ngianjia uhoro wa guthii kwi maraya ndariha mbeca haiya yes ugathie brothel ukariha mbeca tondu ndiri na girlfriend riu wambata house yaciri ria mbere ndoka Nairobi gutwarwo kuu haha gukora aria akũrakũrũ kidogo mararihia raithi wambata stairs floor ngiri ugakora agiacoa kidogo makarihia goro riu okwa the mararihia matatu ungi akarihia matano house riu acoka ukambata kuria ugakora nginya angia university tuiritu tucoa mararihia nginya 700 600 akona turumu twiri hau rimwe ni ugwithio mwakora hari ungi wi mbere yanyu mugakirugama laini mwi laini na airitu andu riu me makirekanwa kaingi muno nginya arera uria wi rumu marizeni kwani mutaki kwetu gukora kwina ungi rumu riu we wi haha wina thoni tondu no urakiona hari ungi wi thutha wakwa na uria nake arite thaini hare uga ni Ngai wahonokie ni ndikanaga rimwe twina muiritu utari na magego matatu haha nyumbe one of those rooms tugika maundu maya kondo mwega turika no niona ndiramenya ngigwa ndaikio iguru ngimuria ni nini kwani pesa imeisha ti afana kai wi nguya we ndurona ni aturika ngimuria aya ni turikire riu ngiona ingira akiruta karai rungu agitanda akianjia gwithamba akijia kwani we ni mujinga aje si woshe ni aya ukiosha gege Geithika muno murori wa YouTube channel ya Muhia wa Maingi ngunyite ogeni muthenya wa umuthi ni kiumia kiega muno ndihoke ni uthire kanitha na ni urathimirwo ona ninyu makuone hindi ndacokereria riu ni twagicokereria ku mitambo-ini na ninguririkania kuri ogothe urerorera ri ukaigua wi karibu sana ndironire riu twoka uria Bangladesh turerorerwo nginya kuria bururi-ini wa Afghanistan andu itu ni makinyite ku na ni marerorera video citu ngatho cia mwanya haria hothe wiroragira na ukarikana guthii na mbere gu subscribe ku like oro hamwe na gu share na ninguririkanagia aikwa wina aratari na matiroragira video citu ri ukoya ka link ukamaikiria na ukamera kwena channel teno ithia na mbere ukorwo iki-exist channel irehaga ng'ano njega ng'ano cia mwanya ethenya wa muthu twashutira handu hetagwo Ruiru Rainbow Resort ni hoteli njega ikoragwo ku mwena wa Ruiru uko wina igongona ria mwanya either ni uhiki either ni birthday either ni baby shower either ni conference either ni handu enda ciana ciuke ciithambire na itubire either ni handu enda ciana ciuke ithake na ikene look no more because Rainbow Ruiru Resort got you covered uko ni kundu ukoragwo higukire kwega muno na kwina services icio ciothe ona we hihi wenda kuhutahutia cuba ciaku igiri ona icio ciri okuo na ukoragwo nginya na helipad ugikorwo guka utagerete bara umite na iguru uguka riu kiradio hara helipad-ini na ukorwo ikiingira guku hoteli-ini ndikira ku maforo page-ini ciao ciothe cia Facebook na namba yao ya thimu niwe iragera hau screen-ini umuthi tuna mugeni wa mwanya na mugeni wa muthenya wa umuthi aranjirie ne kwenda ukorwo akiaria rugano rwake akorwo ikuumiriria wewe hau ura fight addiction akoretwo agifight addiction mwanya imwe yacio iri hihi addiction ya uthii wa njohi na hihi ndio aragerera uthii wa njohi itari githimi agekora ari na addiction ingi ya hihi kuona na kimwiri kana ya ukorwo hihi akienda ukorwo hihi agika maundu macio all the time nitwiko twikava thafari yake na tukimikava ri laici ndareka maundu maya ni njuga no gatugathikiriria mundu ugereire maundu akarikia akahil nigetha rugano rwake rukorwo rugituumiriria ruru uyu ri ndari situation ini iyo nyereketie kwiruta situation ini iyo ni akorwo agiteithiriria anake aria managerera maundu ta macio airetu aria mara fight addiction no nakire nginya na recovery center uguo ni mundu hi rugano rwake rukorwo rwitu inspire na tukorwo hi tugithoma naruo na tukorwo tukimenya ati addiction is not for life no ukorwo addicted no hote kumi overcome no hote guthii na mbere ku lead a normal life titikire tukithire mugeni witu agitwira kuria umire kana gwi thayo tugicoka guthii na mbere ni ni kwambirira uhoro kwega muno ira kamera geithie mwiroreri mwiroreri ndakugeithia ni njitagwo Crispus Githae wa Kimaru nyumite Nyeri kuria Mathira constituency itura ritagwo Kiaruhiu kuria kwa deputy president kwa Rigiji kwa Rigiji ku araruta wira mwega biu kuhurana na njohi na nikio ndi haho nani umuthe na heane rugano rwakwa yes maybe kuri mundu uguthikiriria igue oneo nake kwina hope kwina mwihoko na hena muciari ikarite handu ringi ni aruzete hope na mwana wake onake etikia ati agioko Chris ni ahitukiire hau na akirikia miaka 17 niguo ya njohi na maundu mangi ona mwana wake no eke ona mwana wake no akorwo aki overcome the addiction yes wako nyiri kuria kwa Rigiji ni ni urathiete kuria mucere wa nyama
kuria Sagana ndariria no ndiakihotire gukinya tondu riu ndui no kihe chance andu aria ringi matakire nima aria matari na kamucere magithia aria matari privileged niguo kwari serious mucere wari kuo ndaonagira mitambo-ini no wari serious but it's a good thing that man is really doing a good job ti politics mwiroreri no ni araruta wira mwega ketwaragie ma riu ri kwanyu ni mwena wa Nyeri na ndirakimenya thabari yaku ni ndaihu ndikwenda tukave muno ugikura tondu maundu ma moka ukunyita ni ukunjirite moka ukunyita we campus I think riu no twambiririe muturire wa campus before tuthiite hau ni wega njire mwiroreri ati nie ndathumbũrirwo nĩ njohi mĩaka 17 na ngenyua njohi hau noho ndakorire nyingĩrĩte sex addiction ĩtagwo cross addiction ukauma addiction ĩno mĩnyororo ĩno ũkaingĩra mĩnyororo ĩno ĩngĩ kanyitwo neno ĩngĩ koguo nĩ wega rĩu nyanjie kĩanji harĩa ndanjirie kũnyua njohi 1999 ndarĩ form 3 warĩ mũciare 1999 ndarĩ na mĩaka ndingĩrĩte nursery so ndikwenda kũmera mĩaka yakwa ndarĩ form 3 nĩo ndacamire njohi rĩa mbere o kũu mũciĩ ngĩona mũrati no kĩnyuo na niĩ ngĩcama mũrũbũ na mũrũbũ ndũkĩoĩ rĩu Central Kenya wĩ available na thaa ici ũngĩthiĩ na haha Ruiru na haha ũngĩaga mũrati wĩkuo no form 4 tũkĩingĩra form 4 nĩo ndanyuire njohi rĩa mbere wega rĩu tũikarĩte na arata akwa ũguo twarĩ andũ ana arata atatũ tũkĩrugithia mũratina tumbĩ kiuma ibũyũ ta ithatũ ũguo na no akĩmenya kũrĩa no cukari ũgũtwara na igwa cigana ũna rĩu tũikara thĩ ũguo tũtikĩrĩ kũingĩra twaingĩra form 4 tũkiuga rĩu tũnyue gĩthae haha mũciĩ manjĩtaga gĩthae haha na rũhĩa na ndoĩ rũhĩa nginya nĩ rũgũkundagwo pole pole rĩu niĩ ndirikanaga ngĩkunda na ngaigua nĩ kĩndũ gĩthaka mũno no kuma hau rĩ ndimenyaga ũrĩa gwathire no njugaga na nĩ njĩraga andũ makaga gwĩtĩkia niĩ ndekorire nĩ ndakuire ngĩkora ndĩ igũrũ heaven matu-inĩ atĩa reke ngwĩre niĩ harĩa ndokĩrĩire ũguo rĩ niĩ ndonire araika mena nguo cia white wanyua rũhĩa nĩ hũrĩa ndikĩnyuire niĩ rĩu nĩ harĩa ndokĩrĩra kanyuĩte mũtũngi mũgima niĩ harĩa ndokĩra aya nĩ araika hena mũthuri wĩ haha wĩna materu ũrahe gacukari kĩndũ kĩna cukari rĩu ini maĩ ndĩmũhĩa niĩ ndonire gũkũ haha nĩ araika ũyũ nĩ Yusufu kana Ibrahimu ũrahe gakĩ milk and honey ithiĩra gũkũrĩa nĩ milk and honey ndũĩ ndarĩ altar boy rĩu nĩ ndirikanaga kumbe nyuire mũratina ndaingĩra ũhiki uma na hau ndathiĩ ndagwo haha harĩa ahiki na mũhiki rĩu ahiki nĩo me haha na white rĩu marauga yani kĩhĩ gĩake marũgĩũkire kũ no heire kĩhĩ njohi rĩu nĩyo ndĩra rĩu ũyũ ũrahe gacukari rĩ kumbe nĩ tondũ nĩ ngũire haha rĩ ĩkũringĩrio ũkĩre na ona niĩ ndĩrona ta Ibrahimu atĩ mwanake rĩu no agĩũkĩra kũrĩa niĩ ndarĩ altar boy ndĩ mũnini rĩu kũu nĩ ndakiũĩ atĩ ndakua ngathiĩ igũrũ na nĩ ngagĩkora Ibrahimu na Nuhu kũu manjetereire rĩu o hau nĩyo ndacokire ngĩigua mwoei mũmũikie na kũu mwehutiei haha rĩu niĩ ngĩikio na kũu kĩrĩa ngwacĩ-inĩ nĩwe ngwacĩ ũrĩa irĩ kĩrĩa mĩrĩo rĩu mĩrĩo ĩkĩnyita ni ndegire ingĩkauma mĩrĩo ngĩkora nĩ njikũrũkire karũĩ karĩ harĩa kĩanda ni ndegire ingĩkauma bara gũcoka nyumĩre bara na no igua rĩu na nĩ hĩndĩ ndĩramenya Ngai akĩoka ũcio nĩ ũhiki kaĩ njĩkire maũndũ maya kaĩ gũthire atĩa arata akwa kaĩ mathire nakũ kaĩ no rĩu ndarĩ kahũni kanini kena low self esteem rĩu no ndaigua rĩu gacohi kanyamũ gaka nĩ kega rĩu ona ngĩinũka nĩ ndirikanaga nĩ ndathiaga ngĩanagĩrĩra na ĩyo nĩ form 4 ngĩingĩra rĩu nĩ form 4 na ngiuga ma ndarĩkia nĩ ngũthoma no ndarĩkia ĩno nyamũ nĩ njega mũno nĩ ndakenageneirwo nĩ baba na mami tondũ nĩ maiguire no rĩu matiakĩnyonire so niĩ ngĩingĩra form 4 ngĩthoma no ndiahĩtũkire ũrĩa ndeciragia no before nginya kĩgeranio kiume rĩ haha twarĩkia form 4 ũrĩa andũ makĩinũkaga na mabox na matress niĩ ciakwa ndendirie wakinyĩrie aca
ndakimenya ndenda mbia cia njohi na success card ria twatumagirwo twikagirio andu ni maikagia tubia riu ndai na tubia nie ndekorire Karatina Karatina ni hometown ari kirabu ndonaga ndaigua ni kiri jukebox ni kinyamu kingi waikagia ciringi Onda kamari mucinko giki kirokite ugaikia no riu ugathaka rwimbo ruria urenda riu ukora akienda Ndemethio ugagikira 20 ugekira gakumi afu ugekira Ndemethio kile kia nyimbo rugagithaka gitiri gia ugaikio karia kiu ti gia kuria kiu kiari kia rwimbo riu gikiingira nie ndari na t-shirt riu no igwa nenyandirie indo iria ingi ciothe hau ngenyua muthenya wakwa riu wa mbere kuinuka mucii ndainukire nguanirwo ni my brother ngitahikaga uona ndiga muciari akinyonire acia riu kuma hau ri ni ndiamenyaga njohi ni yanyingira na ndirariganirwo ndanyua ri muthenya ungi ona ngijuria niki ndiraririkana ndukurikana acha ki season kiu kia November December ithetio kabona thiga kiheanagwo muthenya ndirikanaga tukigeria kumuingiria box na my brother agituheanga ngiri mundu ngiri neo uguo tukagure nguo guthi Karatina ri to haria jukebox ine gwe nguo tukugura rwimbo rwa Ndemethio maendia nduku na ki gucoka kuinuka handu ha kuinuka mucii ri nie ndaigirwo ne kamatatu hau kiria kia Ruhio shopping center ndio gutia kiri thimu kaki ndu tureiro biu ndirikanaga riu muthenya ungi ngirwo turarangaga nduma cia tumia thoko Edo muhe mutumia wokire mucii ku complain kwi mathi ati anake marekaga atia guthia kiri thimu ne tungiacukitwo muthe akiuga kuma muthenya ucio ciringi yakwa uremionagira ngatheti-ini uremionagira views sasa muthe ni mukari miaka iyo iri kuma kigeranio kiauma njetereire kigeranio riu kuingira university ri ni angatheire muno mbeca no na tunyamu tutu twa sachet ri tutiekorire twoka twa 10 na mbao 10 na ndatua majani kana rege ngarimira oguo kiria uria muthe aranjira rimwe ni akunjiguira thaka hemeri hemeri macio ri nginya 10 eka ngigeta kiura kiura kia ni Kinya King kiura ngianyuire uikarite thi kirabu ona ni werago ndukaikarire kiria-ini hare kaunta-ini tondu wokira ni ukugwa thi ni ukungauka kana ngietagwo Amarius yaumaga Naivasha yeragwo run why birds fly hindi ndanyuite nie njeciritie ni ngurani how birds fly ndekorire kihinga-ini kia hatha hau thutha wa kirabu kia Ruhio na ni hatha uria gamundu riu icio nicio njohi iria ndakinyuaga before nyingire university by the time ndaigira university ri ndwakiingira kuu hindi yo njohi tianyuitwo muno wakora andu mari hori kiki niona nie amagithianga ku register niona ni nyuire biu tondu turaheo help niona nda register gaka muthenya wa gatatu no njukire muthenya wa mbere tondu twagithia haria post bank kuruta mbeca ukandikira na ukaheo kabuku riu nie ndikiri ndona mbeca ta icio ati ngiri 30 yani uranyua nginya ugacoka bengi muthenya ungi kiroko ukara laini ukoria bado zizi zote ziko eta ingine tano riu njohi ndakianjirie kunyuga of course mbeca ni ciagithira riu ngikora kiu ni nyanjirie kugia na cravings ngikora riu ndiakimenyete kuri njohi ta changa ngianjia kunyua changa hau mo university main campus ni hari gacagi getagwo mabatini uku ni kudaithia kunyua changa riu first year the first year jesi enjoy ngegeka dating yanga first year ri ona baci icio ni ndathia date wona ndiamenyaga ikambi na hindi yo ndikahuni kanini na miaka igana 20 ni tondu ari tuingirie 2002 and wa 83 so then around 2021 so ndirikanaga ona githurano gia 2002 kiu kia December kiria kiba kia winire niona ndiathuranire kibande ndaiyitwo ngomete nja library ndarikana library ari kinyumba kinene otagiki uguo andu makangora hau nja kiroko yani nwana ni nyanjirie kuraraja na ndikahuni ona gatikenyetie nginya miaka ona gutire kahiki ndiraditi kana ki nie muhiki wakwa ari shufa muhiki waku ni njohi ona aketu tikiuga ti shufa ito riu ni tumenyonyi tu na changa na busa ngikora nginya riu second year ni guthukire nie twaheo bure ona ndani na wiki riu ona to riu ndina kabuku kogo ndaheo bu oko yaikio mbere ri itathiete Eldoret ni ngwanjia kumenyo
nĩnyuĩra o karatina o harĩa wacinyitĩra harĩa ndacinyitĩra oko hena post bank rĩ ona ti post bank, post office twacirutagĩra nginya post office no kwanjia kũnyua na niĩ ndanjia kũnyua nĩ kũnyua ndanyuaga nginya kila kitu gĩthire rĩmwe ngekora ona nĩ nemirwo gũthiĩ cukuru nganjia kũhoya mũthee mbeca rĩrĩa kinyire handũ nginya andũ magĩthiĩ kĩrathi rĩ niĩ ndĩrekora ndĩrathi kwa mbuca ngakora mũtumia wetagwo mama Bayũ rĩu tondũ nĩakĩmenya rĩmwe nĩ ngona mbia rĩu akahetwo wĩra etha ngũ twĩkĩre mbuca ngaheo ngaheo nokorwo nĩ kĩnyamũ kĩa ira nyuage at least ngaigua ndokĩra nĩ ndanjirie kuona njohi ĩno ndĩrathiĩ wega vacation ya mbere ya kerĩ twanjie kũhĩtania na mũkũrũ mũno kwanza mũthee ona ndarenda kũnyona nĩ ũrĩa nĩ araigua vituko nĩ thire nĩ nyitire tũirĩtu twene twathiĩ kũnyua twarehe thĩna mũthenya ũmwe ngiuma ũguo njohi-inĩ Chang'ai-inĩ kwarĩ we Friday hwainĩ ngĩigua handũ harainwo ngĩigua nĩ ndĩretwo nĩ mũgambo ũcio mũno ngĩthiĩ ngĩkora nĩ lecture hall nĩ andũ a Christian Union mara practice nĩ ũndũ wa Sunday niĩ ndirikanaga biũ ndwĩ njohi rĩmwe nĩ kũrĩ memory foam nĩ ndirikanaga ngĩturia maru ngahoerwo mũno ngĩhoerwo ngĩmoria rĩu mkiniombea hivi nitaacha pombe kabisa wakijira kabisa hau nĩ ndirikanaga no kũrĩa kũngĩ ndirikanaga no ndirikanaga we ndahoerwo ngĩrĩra mũno ndarĩraga mũno ngĩrĩra mũno na niĩ ngĩthiĩ rumu na ngĩkoma rĩu mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ mũhĩa ndaiguire mũndũ ũretana atĩ brother Chris rĩu nĩ atĩ njũkire kũgĩrwo thiĩ Bible study tondũ yakĩhonokire niĩ ndamũrora niĩ ndikĩrĩ na maroko ta kĩrĩa ndamũrora ngamũria atĩ brother Chris brother who ati mimi ni brother Gacoki wewe brother nani mimi brother wangu anaitwa Mũrĩithi wewe brother ati brother si uliokoka jana lakini ala tuikaraga nao matathekete ati huyu akaokoka yani mliona watu wengine wote mkakosa huyu ndiye mlipata hata Mungu hata yako na mchezo Chris akaokoka rĩu jamba ile cikaraga hau rumu yenge ciarĩ njaruo rĩ nacio igĩũka ciarĩ arata kwa njohi-inĩ nĩ mande yakwa ndathekereirwo rĩu ngĩigua thoni ngĩra kanda ĩno tume hau nja mũria ati niliokoka aje si ulipiga magoti tukakuombea na Mungu anakupenda ngĩotha andũ ane mathekera mũno rĩ na nĩngũtiga njohi ĩno kimwĩra nitakuja gĩthiĩ ndarĩ na kagoti kamwe ndarĩ nako ndagũrĩte nĩ ũndũ wa teaching practice ndo ndathomagĩra warimũ ngĩthamba ngĩgekĩra ngĩthiĩ nginya kũrĩa nderitwo kwĩna Bible study no hĩndĩ ĩyo ndĩ na maroko maingĩ ndaikarire mĩeri 7 ndĩ mũhonoku nĩ kwamba ũhonoke for 7 ndaugire ngũnyitia mĩeri 7 na nginya ngĩanjia nginya biashara ya gũkoborithia movies no alikana hĩndĩ movies cia rentagwo tukĩanjia biashara na my roommates nginya mbia nyona ndatwara nginya mbia ku deposit rĩu o hĩndĩ ĩyo njua kari agĩtuĩka nĩ aroka Moi University rĩu ndĩ thandia nĩ tumire second year ndĩ thandia njua kari mũini agĩũka rĩ tukĩrwo anga nĩtũrendia ticket rumu itũ nĩtũkĩkaga atĩ nĩtũassociataga na andũ rĩu o hau ndiũ nĩ atĩa gwathire he mũndũ warĩ na gacohi kau ka marĩkĩni rĩu niĩ ndiakĩiguire no nyue gũtirĩ mũndũ ũkũmenya ĩtondũ tũkĩna mbia niĩ kũnyua ndekorire reke njuge nĩ ndirikanaga ngĩhũrwo nĩ bouncer handũ we ngĩhũrwo no mũthenya ũngĩ ndekorire kĩoro gĩa student center kũu Moi University kĩoro thĩinĩ kwaraire rĩu nĩ njĩciragia nĩ kũndaraire ndĩciragia rĩngĩ nĩ kũrũga ndarũgagĩra kĩoro ndimenyaga no ndarĩ na mbia mũhuko niĩ rĩu gũkĩona nĩ ndagwa rĩ gũkũ backslide rĩ na ndirikanaga kweragwo atĩ wagwa ndaimono ciaku 7 times 77 anga rĩu ona ndĩigua ndĩna ndaimono nyingĩ mũno ndaigua ndĩna ndaimono nyingĩ gũkĩra nginya kĩrĩa ngũrwe iria Jesu eriraithia iria-inĩ ngĩkiugua ndacoka kwa Bayũ wewe kabusa wewe na wewe mpewe Bayũ nĩ mwendia wa busa ni backslide Jesse igĩkena welcome back Chris rĩu no my brother Chris to Chris rĩu ũguo nĩguo nda backslide rĩa mbere kuma hau neke njuge nĩ ndahonokire maita maingĩ mũno njuga ndahonokire rĩngĩ maita ta 50 kana maita ta 40 kĩndũ maita ta 50 ũkĩgwaga
kaingĩ ona ndiahonokaga atĩ honoke kaingĩ ona baadaye rĩu ndahonokaga nĩgetha hote gũkoni mũhunjia ingĩahĩtũkire ũguo crusade-inĩ njigue altar call ndati nani kwahoyo nani anataka kuokoka niĩ rĩu ngekora mimi alafu rĩu ngakĩrora mũhunjia kana we na gakari ũguo rĩu ngakĩmwĩra ona gwakwa gũtirĩtwo kĩmũhunjia ona ndakĩhonoka rĩu ngũrĩa rĩngĩ ngaikio kĩa merĩ rĩu kĩa merĩ ndũĩ nĩ ndamenya nĩ ikombe ithathatũ ũnyuire 30 times 6 na hena mbaũ ya mũtura rĩu nĩ ndacoka hau baadaye nĩguo ndaikaraga maica no nĩ ngwĩkwĩra hau harĩ o hau third year second year rĩ nĩ ndagĩire na cross addiction and I always say gĩkĩ nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩũru mũno kĩa happen maica-inĩ makwa ma njohi tondũ no igua ndirĩ na mũndũ ndĩradate tondũ hĩndĩ ciothe nĩ kũnyua na kũnyua gwakwa kwarĩ kwa kũhana kũrũga kĩongo ngĩanjia ngĩanjia ũhoro wa gũthiĩ kwĩ maraya ngarĩha mbeca haiya yes ũgathiĩ brothel ũkarĩha mbeca tondũ ndirĩ na girlfriend na arata akwa no makũnjĩra one of my friends akanjĩra ai by the way unalipa 200 ũrarĩha merĩ ũrarĩha matatũ ngĩona na gũtirĩ ũndũ ũngĩ niĩ rĩa mbere ndatwarwo rĩ tondũ ndatwarirwo handũ hetagwo Sams harĩ na kĩrabu gĩtagwo Green Corner Eldoret niĩ ndatwarwo rĩa mbere ndietĩkagia twanyuaga rĩu ngĩrwo nĩ na hau thutha njũragie rĩu ngũthiĩ ndĩmwĩre atĩa enda tu mwambie unataka yani rĩu nginya ndianyitaga yani ũrathiĩ ũrarĩha mwĩrĩ ũguo rĩu ngĩthiĩ ngĩũria nginya madam ũcio ati pole kama nimekukosea nimeambiwa ati unaweza tuona niwe wadekeirie akijira unataka nini si kuja uko na pesa angani hii pesa alafu ongeze 20 ya condom ni gemulia hivyo tu aya ndio leo ni wana kou niĩ ndiaumĩte menyete atĩ andũ nĩ mendagia mwĩrĩ ũguo ũgathiĩ ũgakora nyana nĩ airĩtu kana nginya rĩngĩ atumia mũramũhe magana merĩ mũgeka ũrĩa mũrenda ũgacoka we ũgathiĩ ciaku rĩu niĩ no igua niĩ ndiakoretwo na girlfriend na ndioĩ maũndũ maya rĩu niĩ kuonio maũndũ maya no igua rĩu ũrameka ũnyuĩte njohi koguo niĩ ndanyua rĩ rĩu ngĩanjia gũkorwo ndĩna kaũndũ kangĩ ndĩrenda rĩu to njohi peke yake ndarĩkia njohi ũguo na itarĩkĩtie ndakoragwo ngĩcora hakiri nĩ ciambia gũkuonithia nĩ gwĩtagwo cross addiction rĩu ona nĩ ndakinyĩra handũ ndauma Eldoret ngoka Nairobi o Nairobi rĩu nĩ ndakĩonithio marima macimo Ruthuri Avenue twabe tũthi kahora we tũcoke thutha rewind rita rĩrĩa rĩa mbere rĩrĩa rĩa mbere rĩ wathiĩ rĩ nĩ ũkandarĩria ona mũtumia ũrĩa wathi kũmwĩra ũrĩa ũrenda nĩwe wakũihũrĩirie one ũgũcoka gũthiĩ atĩa rĩu niĩ anjĩra rĩ ngĩkĩmũne mbeca ngĩmwĩra rĩu ngĩmũria akĩkĩndwara Karumu rĩu ngĩmũria rĩu ndikĩrĩ ona nguo ngĩona nĩ anjia gũciaũra ciake nĩ yaũra ngĩmũria sasa ũthiaga atĩa tufanye nini si utoe nguo kijana kwani hujaifanya hii mambo tena ngĩmwĩra sijawahi haya toa nguo ama nikutoe aja gĩũka nginya nĩ akũruta mũcibi kiuga gũkũ nĩ kwega gũkũ nĩ heaven wewe gũkũ nĩ nginya kũrutwo aya agĩcoka rĩu nĩ ũndũ wa nginya ngakũmaka rĩ rĩu maũndũ maya ndiamenyete very bold nginya macini nĩ arakĩhutia igue kana gĩrĩndĩ haya ngĩkĩona nĩona no kũnjĩkĩra condom nĩrigwo kaĩ maũndũ maya mathiaga atĩa na maya no magana merĩ mararuta wĩra ũyũ rĩu kuma hau were you a virgin that time? Yes, I was a virgin. Ũguo nĩ tuge your virginity yoirwo in brothel in a brothel nĩkĩo ngũkũri wa indaga rĩu nĩ tũcoke rĩu tũke mbere tũke rĩu no akĩmenya macimo hau rĩ kĩũndũ kĩu nĩ kĩangenia mũno atĩ ona gũtirĩ relationship na nĩ ndagĩa kĩrĩa ngwendaga ndaigua wega nĩ ndarĩkia the biological need na ndathiĩ na mbere na njohi ciakwa. How did you feel after that? Immediately after that there was guilt nĩ kũigua ũguo ndarĩ o ta boy once ũguo tiguo ndareretwo no ngĩkiuga ma no maica ngĩrona nginya njohi nĩ yanjirie kũnyingĩria maũndũ mangĩ nginya maheni na gũtinda ngĩhoya mbia mũciĩ yani nĩ nyanjirie gũthiĩ thĩ nĩ nyanjirie kũingĩra mũtondo-inĩ itarahota kwĩruta rĩu kuma hau rĩ
kuria campus no turendia movie rimwe ndiroka Nairobi ni nyanjirie kumenya marima ma Nairobi Ruthuri Avenue yakoragwo na tunyumba tuingi muno twakoragwo na stairs ungiarothereirio ni ukuona hiki kuma haria meyarite kuu meyarite ona nduka ici ciothe ona ciena electronics iria nyingi ciarĩ na ndio thimu itia kiendagio na ki kwari na turumu tuingi muno kirabu gietagwo Eden kiari na brothels na andu acio ingi muno aitu acio ingi muno ruo abata house ya sire ria mbere ndoka Nairobi gutwaro kuu aho gukora aria akura kuru kidogo mararihia raithi wabata stairs floor ngire ugakora agiacoa kidogo makarihia goro ruo okwa the mararihia matatu ungi akarihia matano house ruo acoka ukabata kuria ugakora nginya angi ya university tuiretu tucoa mararihia nginya 700 600 uguo koguo riu okondo kuringana na mbia ciaku ri nduithie floor ere urenda no korwo ni ukiri na mbia ringi cia kunywa cuba nduguithie kundu ta Sabina Joy ira iharia kire Moi Avenue ndacokire nginya ngimenya ingi ya kuria Small World kwingi etagwo Ipo Bees iciari nginya na strippers yani maisha makwa Sabina Joy ni uthiete Sabina Joy ko nginya ndikiyetwo nginya kuona gutia kire mucie kuria turumu twakoragwo twitwire hau riu ngiangorire njarite laini na ni maundu mamwe muhia matire giconoko matondu kundu kuni njigua ukigwetwo muno mitambo-ini na riu tondu wi haha ri nawe ni uthiete kuo ri what goes on there na gukorwo gukuhana ati andu matiendaga kwaria mai no reke twaragie ma nigetha oko mundu ni ahitukire ri akaria ma nigetha aria angi makamenya waingira Sabina Joy wa batari mundu akoraga airitu meyarite laini cieri aria akona cioro ruona anake araingi athuri aingi maraingira metuaga ni uraino marathi no ora makora haha airitu marite uguo mena tumini angi marakonia nginya matire thurari yani wenda kindu yani narakuonia koguo ko oy mundu ukiuma na fatari aringi ona nduma na fata ni ukuigua tempted ugakimuria ni ngapi akoria uko na ngapi na ni makao me very bold ona ni arakuhutia kiigua kana we ready ka mwakiaria nake ri agagikwira ni ukuongerera 150 cia rumu hakona turumu twiri hau rimwe ni ugwithio mwakora hari ungi wi mbere yanyu mugakirugama laini mwi laini na airetu andu riu me makirekanu akaingi muno nginya ni arera uria wi rumu malizeni kwani mutaki kwetu ni gukora kwina ungi rumu riu we wi haha wina thoni tondu no urakiona hari ungi wi thutha kana uria nake arite laini haria riu mwaingira kuu ri utikoragwo ati wendo anga kiria etagwo ati ino for play kana ki no ingire ogwo akwirite bubai kana nginya agakwira ruta nguo haraka haraka ni biashara aenda murikie na ihenya ndaka ciganona muthie na athie kuri ungi ni agwithamba arethamba ki kaurauga ni handu nginya tumire tumatrisi twakoragwo hau ri kundu nginya kuranunga titamika wati no minene ni handu murathie service ni service kiria gikurehire ku wiki uria ureka murikani ona ndwenda kumenya ritwa ona athi kumuria ritwa akule sa majina ni za nini sifanye vile unafanya twende haraka haraka two strangers who just met have sex na ukarikia kiria urarikia uthiite kuria urathi withiire na muire tu ndarenda ine connection anga namba ya thimu anga ki no githio mugurire njohi hau no ndugecirie ati no waku aguka uyo ni ungi hau na mathie room so uingira ku uingirete ukauma ningi ukona ungi ona andu makiria ingi ona ni ndauma ri ingienda ringi kuigua ni ndiracoka ri ngugicoka haria laini-ini na njoya ungi kwi hindi nginya ndaikaraga nginya thiku ithatu in the brothels riu kuria Somerset haria Odeon au akona share ni hacio tanginya na marito o ciothe gutire ito tondu ngi ona kurara nginya ndikora nginya rimwe ni njirwo ingorage ndire iratu ino riu no igwa ni ndaingira kamaisha kau no ingira kamaisha kau ndaigwa ni gathaka riu hindi ciothe ndanyua ri by the time ngirikia college campus ri ndari na gathina kau no utie mundu ungiamenyire of course mundu ta sister aku no akimenya mundu ta brother aku no amenye na mati maundu rathio kiraga andu he hindi imwe my sister angiamenyire ni ndirikana tuumite Moi University tukenda kugoma andu a education ni to tutiatwaragwo tour tugacokerio 8,000 refund tugacokerio 8,000 refund ri
nä ndirikana ndagårire safari boot na cio ciarĩaga nä ciarĩaga na ngĩũka Nairobi ndoka Nairobi rĩ twakĩrire vacation rĩ o maciumo pa Rũthũri hĩndĩ ĩyo mũthenya ũcio tondũ ndakĩrĩ na kanyamũ rĩ ndiũĩ thiĩ third floor kũrĩa kwĩna tũcũa rĩu ngĩkĩkandirũ na tũgĩkĩingĩra kũruta mũbuto ũguo rĩ o hĩndĩ ĩno mũirĩtu nake ndagĩkomire harĩa kĩmũndũ gĩkĩingĩra gĩkiuga nĩ unafanya nini na bibi yangu Ngai mũhiki ũyũ nake rĩ akiuga oi babe usituchape nini ngĩnyitwo ngingo angaki rĩu ngĩringo kaĩ kũrathiĩ atĩa nĩwoire babe ene kwa nini ndacokire kũmenya nĩ scam gũtirĩ babe warĩ hau thitoka ndehithĩtwo na hau nĩgetha yũke rĩu ngĩborwo ĩgĩcoka ĩkĩona iratũ nĩ njerũ ĩkĩnduta iratũ na nĩwaigua rĩu nĩ kĩndũ thaa ĩmwe cia ũtukũ ũguo nĩma ndaumire hau Rũthũri gũthiĩ harĩa ha Double M harĩa Highway Hotel hau handũ Double M ikoragwo cia gũthiĩ Kariobangi South ndathire magũrũ matheri na rĩu ndathiaga gwa sister yakwa rĩu ndathiĩ magũrũ matheri gwa sister yakwa rĩ ndiakĩingĩra nyũmba Kariobangi South ndaingĩra nyũmba rĩ matikĩrĩ o nyũmba no gũtirĩ mũndũ wamenya ndoka itarĩ iratũ kĩroko ngĩũkĩra tene ndĩ wa mbere ngĩhingũra mũrango ngĩyugĩrĩrithia guys cio nĩ viatu zangu rĩu iratũ igĩtuĩka nĩ ciori nĩkũiywo cirwo no iratũ no igua niĩ iragĩtigirwo kwa ndĩratunyĩirwo kũrĩa kwa andũ aya rĩu maica makwa makoragwo ũguo maheni maingĩ maũndũ matũhũhũ maingĩ nĩ henirie aciari anga nĩ tũrarĩhio kĩ by God's grace ndarĩkirie 4th year nĩ ũkũrĩkia no graduate kosi iria ndekaga yarĩ ya nĩ gũchambua novels na ndendete gũthoma so ndarĩkia ngĩgĩũka o Nairobi rĩu ndĩgĩikare na sister yakwa ngĩethaga kawĩra nĩ ndirikanaga rita rĩmwe akĩndũma Kampala gatware kairĩtu my niece nĩ almost my age rĩu Kampala ndathiĩ ngĩkora my friend no igua ndĩrĩ ona kaũndũ gaka ka njohi na kaũndũ gaka gakĩ ka addiction ya sex rĩu nĩ ndirikanaga Kampala nĩma no igua na nĩ kũndũ city a very new city my niece yaingĩra room na ta asettle rĩ ngĩthiĩ na my friend kũndũ ndirikanaga kwarĩ na ona tita brothel nĩ stripper maroka makaruta nguo biũ mokae kũmũikarĩra stripper nĩ yakwĩru akwaũra nguo akwaũra araũra ciothe agokaga gũikarĩra ũkamũhe mbia niĩ mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ niĩ ndimenya ũrĩa gwathire ndekorire ngĩũrũra Kampala kĩroko no nĩ ndirikanaga he mũndũ ndarĩ nake ũtukũ ũcio kũndũ kwarĩ na gatawa tũtawa tũtũ mũiki in a very weird experience nginya ũmũthĩ ũngeragia kũririkana what happened tondũ ũrĩa gwathire na mbere ahiki aya a Uganda rĩ gwĩcia makoragwo mombĩtwo in a different way twaikarire na mũhiki hĩndĩ ĩyo o brother kĩrĩa gwa stripper club ĩyo na tũikarĩte nake nginya nĩ akwĩra mũhutahutia ngakĩ something like that anga nĩwe twacokire gũthiĩ nake no niĩ ndekorire ngĩwalk njũragie pastor hau ndũkũririkana ũndũ ndikũririkana tiga handũ ndirikanaga tũgĩthiĩ tarumu ũguo kũndũ kwĩna nduma rĩ nĩkũrũma rĩu ona ndĩrakĩririkana kaga gwĩ ũndũ wathire na mbere no niĩ ndirikanaga arĩ na what do you call it like very long clitoris ĩyo noyo ndirikanaga na nĩ atithaga tũkĩnyua njohi akĩnjĩra I pull ũgucie nginya tũkĩnyua njohi I think they are overexcited I think something like that so nikio ndakwĩra makoragwo na maumbile tofauti rĩu maũndũ-inĩ ta macio rĩ na nĩguo nginya HIV rĩngĩ ikoragwo very high nona mariski marĩa ndĩreigĩrĩra na mũthenya ũngĩ ndiraririkana nginya mbia ndarĩ nacio ona no bahati anga kũu matiaga bado ndarĩ onacio na thimũ rĩu ngĩgĩcoka kũrĩa twarĩ Makerere ngĩcoka ngĩinũka baadaye mũthenya ũyũ ũngĩ ndĩrageria gũkuonia maũndũ marĩa yani ndanahĩtũkĩra nĩguo very risky na no Ngai atĩ njikarĩte haha nĩguo haya ndarĩkia campus nĩ ndathomithirie kidogo ha Thogoto a private school high school ngĩcoka ndĩ kũu no ndĩranyua ngĩcoka ndĩ kũu nĩ ndonire wĩra Safaricom ngĩtwo Safaricom na gwetherwo by God's grace tukĩona wĩra na nĩ permanent ti ũyũ wa kwendia kandi aka-use ti kũrũria tũraini acia ati nunua line hapana ĩno yarĩ permanent and pensionable wĩra mwega mũno wa customer care mbeca njega na ndekire interview ngĩhĩtũka arĩhagwo atĩa
Urarĩ hago ngiri 70 na hĩndĩ na 2008 2008 ngiri 70 uraheo ya taini ya ngiri 3 ukaheo thimũ iria nene nginya laptop ndaumire na ĩrĩa yakwa ya mbere ya ndarutire kũu rĩu wĩna mbeca Macimo nĩ ũĩ Macimo nĩ njũĩ Masex addiction wĩna cio cierĩ ya njohi na ya kĩrĩa ũgũthiĩ atĩa na nĩndĩrageria ku date he mũhiki wa very good friend ndageragia ku date no we ndaramenya maũndũ marĩa ndĩrathiĩra Jay-Z augire more money more problems rĩu nĩ ndĩragĩkora ndĩrathiĩ tamasha kũnyua no ndanyua na kũu no upgrade nĩ tamasha rĩu no ndĩroka taũni gũthiĩ kĩ Sabina Joy ndĩrekora ndĩrathiĩ nginya maita mana mũthenya ndũrauma kũu warĩkia ũgathiĩ ũkanyua harĩa ũkaigua acia no njoke ũgacoka rumu no nĩ different no gĩcoke ona ũrĩa makĩrĩ hau no na rĩu the worst part is nĩ ta mbũri ina auction ũrĩa ciendagio nengere ĩrĩa na ũbunge ĩrĩa ĩno nĩyo tũgũcina yani maikarĩte hau rĩu thaa icio nĩ ũgũikara ũguo arĩa ũkauga rĩu ngwenda mũtungu ũgathiĩ ũkoya ũrĩa mũtungu rĩu ngwenda karĩa gaceke kangoja magũrũ ũkoya kau nengera gaka no when you look at it ucoka ukarigwo na rimwe tondu badaye ni ndacoka guthikiriria stories yao ugathikiriria ni andu mena trauma gutithio utakona mwana mucii kana ciana na ndamakire nginya umwe kunjire na muthuri thurai haiya ma agatiga muthuri nyumba agathie kuu nigetha muthuri nake akirio njohi-ini ibango yani wakorwo riu we ni tawe muthuri na kuona nginya ni akwe nginya ritwa Chris leo natakaje nginya leo ni ukumwira we leo tu wewe tumenini sana acha nitafute kitu kingine lakini utaniachia ya mboga nitakutafutia naona rĩu nĩ ũtukire handũ nginya friendly nginya ke friendly rĩu ndĩ Safaricom rĩu ngĩthama ngĩanjia gũikara pipeline gũtikĩrĩ brother cigana ona kũu nĩ ũkũmenya nginya cia pipeline rĩu cia mabati na nĩ raithi nginya 70 nginya igana wĩnao rĩu kũu ona ndiakĩmenyekire nginya nĩ ndĩrakoberwo kĩrĩa mũrigo yani nĩ ndĩrakoberwo nginya 6 ukimenyekanire kande no ni ukaa na mbia na nitumitunyaga uguo ri otari ni megũkũhe na thirĩ tondu rimwe wanyua ringi ni uraigua aca we ugathie nginya ukeyarĩrĩria na riu ureyarĩrĩria uria ringi utari ti uria choice yaku nginya utari magego na ni ona nginya ringi ona ni mũrwaru no riu ni urenda I don't know whether people no understand that addiction ni urge yani tondu twanyua na my friends nginya akanjira lakini leo huendi kwa malaya siwezi enda tukinywa igiri uguo kombe gya gatatu ri in my mind gutie kindu mwiri ni wambia gwitia kama tu nitaenda tu moja alafu nitarudi riu turanywa haha ndingi brother ele haria shwa bata ona ni ta nguku kaka umete yani you just want to feel that nweka kaundu so this site visit it was so terrible at one time urekora nginya ona nduraririkana uria ugwikaga nduraririkana anything what was happening no ni warikana umana the next time ukarigwo nginya did I even use a condom ni huthirire na it got so bad that sometimes nginya ni urariha mbia extra nigetha uingire utari na condom na waruthiri uguo marihagia 500 extra ukaingire utari na condom ni muguthimo no so it's risky you're paying more to risk aragikorwo uguo akona muhia ndo ici guthima mundu na maitho ni ukurwara na ni ngarora uguo ni ona ndiragiciria ithithirirwo kwanza o makao kiafu muno before akuhe iyo ya extra ri arakorwo uguo akona murimu urarehe we no rahore na kuigua so akamenya nduri malicious so agetikira kariha matano no amenya iretu acio makao me free for anything nikio igua nginya nginya side ciothe ni agukuhe kuringana na thina uria naguo it's all about money undu wothe ungiendeke ni agwika wanageria side ciothe of course now now na iretu you pay extra ama ukariha extra ona ungienda massage ni ukuheo anything you want kindu giothe wanona pono-ini ri ni ukumuria nake akwira mastairo unaongeza pesa acio ni akarati na maragia uguo no karati na kwina mabase
ya tutiagithire base baadaye riu Safaricom ndiakianjia gutira wira Okaru tametekera advert Warugamia nini Murari jitekeria kudirikania tuhane tunyitirwo ni kambuni ya wigithia wa migunda itagwo Silver Bloom Real Estate na ituranira broti cia kuria mwena wa Malindi ira twakwendia ciringi 80,000 eno igakuririkania tu na site visit mweri 11 wa gatano nigetha uhote guthie site visit urabatara o buku broti yaku na ciringi 20,000 ukorwo we ni urihite nginya guthie site visit gutwarwo biti-ini kuona mugunda waku na ukariha deposit wakiriki kuriha 20,000 urabatara o kuigirira ciringi 5,500 o mweri warikia kuriha no thiku 30 kana wiki 3 tuko tukurutiria title deed yaku broti cia muigana wa 50 by 100 na cie kundu gwitagwo Boalala kuria mwena wa Malindi ni 25 minutes drive from Malindi town ni njega hici cia gwaka muciĩ waku na kwina college handu hakuhi uguo kundu kuno wake nginya student residence kana B&Bs uguo ni broti commercial na no ukorwo giaka nginya muciĩ waku wa guikara na kwina andu marimite mananathi muno kou no ukorwo kirima ona kana uige broti yo weterere after miaka 2 obviously the value igakorwo double maita meri no wetekere gutucerera office-ini hamwe na Waruiru New Home Center na wagikinya uke haha third floor uhure namba 0757 005 000 na namba ĩyo no oraho ugakorwo ukihura kubuku broti yaku na wagura kashi ni ciringi 80,000 jitekire tuthi na mbere na rugano rwa muthenya wa umuthi riu you know it's like a movie. It's not a movie. Rimwe njikara Montgomery County rimwe ringi ndina my family uguo karibu nima inye no muoy mahare ndanagerera na ngera ngai thengio nima tondu ndirio ku pipeline ri wira rimwe ni ndiraremwo guthie ndirikanaga rimwe my brother munini okire kunjetha njikarite thiku 3 brothel ni njirwo thimu ndathie ndethengie uguo to twathia kwa retail da apply ngi ndoye ngi ndacoka okuo yani ndio M-Pesa ndiari popular muno so kaingi ni guthie ATM ngathie ATM yani urona kirindi giikarite nani hau ni njohi ire ndiragura ndaika musaro kiri mwega biu wa Safaricom no kuri andu aria angi mathiaga my workmates nie nyenda guku kwa ki kwa ikombe kegi ndio ndiagicikite kegi was my wife ndio yani wakora my life is revolving around sex alcohol sex uginya maundu ta gwithamba na ki macio na ndariganirwo ngaririkana riu ngaririkana nende wira rimwe nginya ndahurwo ni manager ndimuragie we ni nani ndikana ende manager wa call center ahurire ndimuragie ureuga ate we ni nani ati where are you I don't even know tondu ona ndiamenya afiu rimwe ndiko yani I was looking nitenda gukua the suicide thoughts ni ndakona cio muno tondu kwi hindi nginya nderite my friend ucio my friend ngamwira ni no nywe dawa ciothe na ke report na ngirwo thi gwi psychiatrist mpisha kana yaga kana ino ipakland na ngajia nginya guthie therapy ndatwarithwo nginya counseling tondu hindi ndatirite wira thiko 16 days ngacoka ngathie wira uguo bado ndi murefi na no igwa ni kurathie wira ni kuria kwa a very nice company ndatwarwo counseling bado diari ready they understand it what the problem was wira eventually ndatigira guthie fio ngikora ni ndajia gwethwo ngiethwo pio no riu ndirathie nyingirite marima nyanjirie kwendia indo cia nyumba nigetha nyone mbia tondu mucara no amba kurugamio my sister Angela nwe wari next of kin nwe watumirwo marua make nwe waneirwo marua ma termination wira wathira ri na ngimenya riu wira no wathira ri ngiendia indo biu wira wa Safaricom niguo wathira ni no wathira ni wabutwo ndegetigire guthie na ni ndethwo na ni ngirwo ni termination letter sister kwa wira wa 70 bonus twaheagwo double 150 na nginya ingi nyingi wathire uguo ni ikombe ni kegi ndikanaga arata kwa mokire makinjuria Chris ukubutwo ni undu wa kegi onatika bo kibutwo ni njohi ingi ukubutwo ni undu wa kegi kimena ma ni kuremwo na ngigeria gutiga
muthenya wa mwisho kufuto Safaricom ndirikanaga wale October 16 2011 na ni muthenya ndatithite njikarite ngauga mandikanywa ringi ngathie nginya walk around hideo fareno ya duo carriage ndi athondeketwo nginya mundu ni athia torathi na airport ugo gacoka uguo hari na bara yake reiri uguo gacoka kaumira o Mombasa road ngathi walk uguo ngiugaga ndikanywa then ngicoka nyumba ringi cemania na my friend ucio muiritu akihe igana akijira ni sapa we kwi handu athiaga igana riri ngithie ngigura thukuma na tunyanya ngitigia ciringi 40 ngiuga atiriri reke nyingire haha Irungu ni haria twanyuaga kegi nywe gikombe kimwe ndigarie ciringi 10 maundu ma njohi ndige ino ciringi icio 40 ndaingira kuu kwa Irungu nie ndimenyaga ndekoraga thaa 8 nginywa njohi mundu uma thio wira utuku ndari nyingire wira utuku muthenya ucio nie wira wakwa wathire uguo tondo ndinafutwo muthenya ucio muthenya uyu ngidekorire riu bado ndio niki ni ta ndaimono no ndiranyua ngithie kindu kia mbere ndanyitite he mundu wanjirite giti kiu giakwa ni kiega kira kia nyumba ngithie ngiendia giti anga ngiri 14 icio ngianjio kunyua kiria brothel kanyua ahiki kunyua ahiki yani ngikora wiki ni yathira wiki ya keri ni yathira wiki ya gatatu ai riu no githure tuthiite wira ugeri thimu nayo ngiendia riu ndire nginya thimu no ka ATM mwisho wari hakuhi magika mistake ya gutuma mushara of course payroll ndagikite ule wira wakwa wathire uguo riu kuma hau ngianjia riu kwendia indo icio ingi nginya my friend akingira wetagwo James twana nake college akingira kindwara Kariubangi South haria ikaraga at least he is a good friend ona aciari ni mamwe andwara hau nie ndana thina wa njohi biu nie ndingeikarire itakunywa so ona ndwara nie no ndendaga kindu gia kunywa riu ngikora ni thire nginya nanjia kunywa changa ndirahota ka laptop no ndasavete ndiendetie eventually ngageria kuandika kidogo ndarihuta 800 uguo 700 o kwa njohi so ni ndaroka nginya kwa njohi ngakoferwo nigetha thie hote kuruta wira eventually ndathire uguo maundu ma hiki nditigite he tubia ndarihirwo twa Safaricom tubia tutari tuingi cia ngiri 60 kita kiu riu hindi ria ni umire ni nyumire uguo na ni kwira ndera gwa ati mundu anga he tubia urihagwo tubia urihagwo wa uma ni ndirikanaga mbia icio igithira ri laptop hau yakwa niho yathiireire tondu ndaumite tauni ndimenyaga wega ora ndaumite no ndi matatu-ini ri ngiona kihiki kinene gitungu githaka na ni utuku ngimwira kana no tuthi gwakwa na tugithie na muhiki uyu mutungu no ndi ukomu approach atia ai ndikire muriu togo munyo ndimenyaga no ndi arika tugithie kumbe nake ari ngiaumite o Sabina Joy yari mundu wa utuku ari o wira prostitute nie reke ngwire muhia ndekorire kiroko hingeirwo nyumba ndi thiine ndire laptop ngathimu ndai nako ndire modem ndio twahuthagira modem ndire suitcase na nguo imwe ne ciakuitwo ngwiciria muhiki ucio ehakire mucere kire-ini nyondo-ini riu nie na urimu wakwa ngithi kuonga riu nie ndekorire kiroko ndirokira kiroko ndirarora man soldier haha thi man soldier ena condom no ni gukoma akomete riu ndiuragie kai kurathie ate man soldier ena condom ndorona mundu kai kurathie ate riu nio ndiracia gwiciria okay Aina mundu mwana wa Jus Kamala haya eno laptop ndiriho eno thimu gutire haya mufashire wa shiri nginya suitcase yani ahete mucere ehakite mucere muingi ati yamenyaga ndagwa ni kugwa piu kana ni kugwa kana ki imagine ni ukiringaringira friend yakwa kuhingure tondu ni 10
ona ndirahota hĩndĩ nginya gwĩkĩra nguo nĩ kũmaka nĩ ũrĩa makĩte it was bad but by God's grace again turaka hii kubahatisha ni kundu already my friend akihe computer yake gĩthiĩ ona mbere gũthiĩ na mbere na writing twako no nayo nĩ angorire rĩa mũico ngĩthiĩ kũmĩendia computer ĩno PC ngĩthiĩ kũmĩendia kwa Shylock akĩnjĩra sasa wewe hapana tumemaliza ndendetie nginya indo imwe ciake no ndamenyaga eventually rĩu no rĩu ndingĩikara gwake rĩu ngĩthiĩ ngĩanjia gũikara na best ciakwa na hau ngĩkora rĩu nĩ njikũrũkire nĩ tũrathiĩ kũnyua korogoco rĩmwe nĩ tũtiĩ na gwa gũikara korogoco ĩno rĩu ya Nairobi ithe ndĩrĩkorwo thutha wa Kariũbangi South hau kĩanda gwa Cibũ hau kĩanda changa yani o kĩrĩa ndĩrĩona ahikia kĩrabu arĩa rĩu ndĩrakora matirĩ magego to the rest ithece yani we rĩngĩ wĩna gakomi ũkamũkundia ona hau thutha wa karumu wa kanyamu mũgekorwo na hau matoro-inĩ yani rĩmwe ngekora mũbuto o ũrĩa ndekĩte ũrĩa ta thikũ ithatũ thiru gũkũ ũrĩa ona ndoro yani hanire ta chokora sorry to say indo ciakwa ciothe iria ciarĩ kwa Jemu nĩ ngĩrire nĩ ndendia tũtangi twa maĩ kĩ mĩaro ya gĩtanda ngathiĩ ndatigĩtie yake indo ciothe nĩ ndendia nguo ndirĩ rĩu ndĩna iria ndĩnacio makuo mũndũ ũrarĩ wĩra Safaricom Jemu anga nĩ augire mũciĩ nĩ gũthũkire mami witũ agĩtũmana rĩu nĩguo ngũkwĩraga ndakĩgerirwo nĩ karori karĩa gagacethe wa thuo no gũtikĩ karori tondũ gũtikĩ kĩndũ gĩa gũkua tuma karori kangĩre tuma karori kangĩre nĩguo ndaugaga tondũ na ndakĩgerirwo gwa Chang'a gũtikĩ kĩndũ ndarĩ nakĩo ka nguo ka kĩngĩinũkio ndatwarwo Karatina mũkũrũ wakwa nyonire magĩita maithori mũtheo na ndorire ũguo na ndendire kũndora rĩngĩ arikana gĩkĩ nĩ kĩhĩ kĩrĩa gĩake kĩahĩtũkaga cukuru kĩrarĩ Safaricom mwana warĩ mũndũ ahana mahututi na ndarĩ na kĩrema kĩarĩ haha ndagwĩte rami-inĩ ũguo ngũithĩtio kuma ngari ndĩ mũrevi ũrĩa mũrĩu kĩahanaga ũru piũ yani nginya ndanungaga ũru ĩno ĩna mĩaka igana kwarĩ kĩ 2011 na 83 kwa ndai na 25 that 83 na 2011 that is 17 plus 10 around 27 26 yes 28 hapo kai na hĩndĩ ĩyo nginya ndirĩ mũhiki ngiuga kana mwana njiarĩte kana kĩ nĩwe tu na nguo iria wĩna cio na kĩrĩa ndĩnakĩo na hakiri ya ndĩna cio nyingĩ mũno rĩ nĩ gĩkombe gĩkĩ kĩngĩ kĩngiuma kũ gĩa kũnyua kana gacohi karĩa ingĩona handũ kana nĩkĩ ingĩendia o nginya mũciĩ nĩ mahingaga mĩrango tondũ nĩ ingĩahĩtũkire nginya na ngũkũ ta ĩyo ya kũga kana anything kĩndũ gĩothe ingĩhota nĩ ndahotire kũma convince after some time kana no thiĩ kĩrĩa no nyanjie gũthiĩ Gacaimba hau Karatina aciari kijana nĩ sana makũhe tigiti before nyanjie gwĩka atĩa gũthondeka mbia ciakwa but after some time ngianjia rĩu ngũmenya marima Makaratina no ngũmenya marima ma Kegi njoke menye marima mao maraya na ihenya mũno maũndũ macio makinyĩte nginya icagi-inĩ Karatina ni ũkĩrĩ kĩnyũmba kĩgima Karatina gĩkoragwo nĩ tao peke yao gĩtagwo atĩa gĩtagwo Rikana kũrĩa Kĩanda ona yo ndĩkĩrĩ ĩmwe gũtirĩ nyũmba nyingĩ mũno kwĩna andũ acio a biacara ĩno rĩu kũu ndiakĩrĩta kĩrĩa ta member tondũ rĩu ndĩrakĩaria Gĩthũngũ na ndĩramera ũrĩa ndarĩ Safaricom na rĩmwe ndĩraia kĩndũ mũciĩ ngendia kana ngakoni my sister ngamũkonia kandũmĩra kĩndũ rĩrĩa ndĩna thimũ kana ngakoni my former classmate most of the times ndirĩ thimũ koguo ndĩrathiĩ Facebook ngametha ndona mũndũ ũrĩ active ngamwĩra nipigie na hii namba rĩngĩ akahũra thimũ na mũndũ wa cyber ũkamũkomba ngamwĩra huyu hata mzae ni anakufa ako Karatina anakufa ndahenanagia maheni ta macio ndona mbia rĩu ngathiĩ kwao maraya na maũndũ mamwe ona igua andũ magĩtheka rĩ nĩ very serious tondũ nduga nĩ Ngai wahonokie nĩ ndikanaga rĩmwe twĩna mũirĩtu ũtarĩ na magego matatũ haha nyũmba one of those rooms tũgĩka maũndũ maya kondo mwega tũrĩka no niĩ ona ndiramenya ngĩigua ndaikio igũrũ ngĩmũria nĩ nini kwani pesa imeisha ti hapana kaĩ nguya we ndũrona nĩ hatũrĩka ngĩmũria aya nĩ tũrĩkire rĩu ngĩona ingĩra akĩruta karaĩ rungu wa gĩtanda akĩanjia gwĩthamba akĩnjia kwani we ni mjinga aje si woce
ni aya ukiosha gege kaole na mayo na ningehura riu no igwa riu ati iyo niyo solution na condom ni tulikire na ndiecirie nginya ati riri no thie thibitari baadaye no riu to ndakira gwithamba ni uguo na mbeca ici ndamuriha no cio turathi kunywa nake munyeri na makombe yani maisha maria uraikara raigua graduate mugima hau no ho ndacokire njikarite uguo caiba-ini ngĩigua TSC nĩreta na wĩra nĩrandĩka ngarimũ 10,000 nĩ apply tonda ithe ndiagĩthomeire warimũ nĩ apply na no ndaikarĩte mĩaka 6 njarĩ kuma 2006 rĩ ndathire nyingĩrĩte tondu kuheagwo mundu uria wikarite nja muno ngira ona ingĩendire gũthiĩ nginya cukuru nene gũthomithia ta Alliance ka Kenya High nĩngiathire no ndiendaga no waigua nĩ ndĩramenya ndĩ mũrebi so ndiendaga cukuru kanini cukuru ĩrĩa ndathire nĩ ndageragia gũthomithia no nĩ ndarĩ na roko mũno mũndũ aikara mĩeri 3 ũtarĩ ũrarĩhwo mũcara ndwagĩũkire rĩu nĩ 2013 nĩrĩo ndanjia January twandĩkire October 2012 no twanjagia January 2013 mũcara wokire March ndarĩ na gathimũ na ndarĩ bengi ya cooperative nĩma message kũingĩra ũguo rĩ nĩ hĩndĩ ndainvigĩrĩtaga kĩgeranio niĩ ndaiguire ta ndagĩa ndĩ ndona message aka 135,000 ona nĩ irakĩiganĩra kanyamũ-inĩ gacicio-inĩ gaka ga gatururu niĩ ndaiguire ta ndagĩa na kĩrĩa na kũnyitwo na gathitima ngĩanjia gũthithina ngĩigua ta ndĩraharwo ngiuma kĩrathi ngĩtiga kĩrathi kĩgeranio ngĩthiĩ ngĩra my colleague ngĩmwĩra niĩ ndĩraigua ta ngũkua ndĩ nĩ mũrwaru akĩnjia kwa nini Mr. Kimau ngĩmwĩra mimi nataka tu kwenda nyumbani akĩnjĩra we enda nitasimamia exam kuma hau farare tikũrũgamia nduthi ĩrĩa ya mbere ndona nipeleke Karatina cooperative akaniambia ai si bali sana nikamwambia we nipeleke pesa yoyote unataka uitishe ndakwera nduthi yaumirire gukira we waragati uguo umaga ikoyo guikurukaga aragati nduthi omboka kumbuka na ni ndiraigua ati ngiri cigana ria muico ndanyitete mbia ta icio niri ndore wanyita hende yo ri ndina nginya girlfriend yo ndirarikana ndamurikana ni ndacukuru yo ndacokire after wiki 2 tondu nginya bengi ndainainaga uguo ndamoragia yani naweza toa 20,000 unaweza toa uko na ID ngamera una ID sinaga lakini rĩu ngamonia tũratathi tũngĩndati ndaguĩte atĩ ndĩ mwarimũ tũmarũa twa TSC mbia ndaruta rĩ ona nyũmba ndacokaga after thikũ 3 itarĩ kĩng'otore ndaciĩrĩire ira karati nacio ndwacirĩa ciothe ndacikirie igũrũ niĩ ona ndamĩkaga rĩinĩ ĩrĩa ĩtagwo making it rain nĩ ndarũgamaga ngacikia ũguo ona mũkũrũ ona ngĩka ũguo kwa neighbor hau ndĩhĩtwo mũcara anjũragia gĩthae kaĩ wagũrũkire nĩ mbeca ũraikagia igũrũ hĩndĩ ĩyo ndirĩ ciringi ndĩramwĩra he ciringi 50 cia gũcoka cukuru so ngĩthiĩ ũguo rĩu ngĩanjia gũkoba platinum na ki 135 waria wĩika atĩa na thikũ 3 ai ona mũndũ nĩ akĩmenyaga ona bengi ndĩragĩcoka harĩa ATM-inĩ maita ta mana kirabu kĩgima ndakĩrũgamia urigicĩirio guo nĩ andũ peweni ngiri 135 nĩ ndakĩona ta igathira ndũkĩona milioni 20 na no akĩigua niĩ ndanyua ũrĩa ngona ũrĩa nĩ athakara uka tuthiĩ ngathiĩ ngauma kirabu kĩu ndona ngathiĩ kĩrĩa kĩngĩ yani nginya angĩgwĩcia nĩ meranaga mwarimu ekũna na nĩ mũrĩhe nĩ ndirikana ngĩthiĩ kũrĩa ngũrwe rita rĩmwe ndarĩ na andũ ta 6 manũmĩrĩire twathiĩ kũrĩa ngũrwe handũ harĩa ngũrwe Pork hau Karatina you know maisha nita ndorĩte hakiri biũ yani I wasn't normal so it went like that ngĩanjia kũgĩa warnings mũtumia wakwa ũrĩa rĩu ndandĩtaga nĩ atuĩkĩte pregnant warnings ya TSC rĩu igĩkinya handũ 2014 ngĩona maisha maya rĩ aciari rĩu ona nĩ ndĩmahĩtĩirie biũ my brothers and sisters nĩ ndĩmakonire nginya nĩ ndĩmathũkĩirie rĩtwa nĩ njugire mami nĩ mũrwaru baba nĩ mũrwaru 2014 my fiancé rĩu arĩ pregnant ona ndatigĩte maũndũ mao maraya kidogo no ngĩona kaũni gaka ga gũciarwo kangore hana atĩ keragwo babanyu nĩ mũrebi babanyu mwarimũ mũrebi ngiuga reke ndĩrute muoyo na ngiuga ngũnyua ndawa
na ndiranyua ndigithie ndiranyua na ngue na nge research nginya ni ndawa iriku njega ndikana ngihura ria my friend ngimwiyurithia ndenda kurima akinjira ni ndawa iriku na tondũ akiri na cash thaa icio ri kwari Monday ni ndirikanaga mutumia athii wira ngikua TV ngitwara gwa Shylock ngithie ngiendia ngithie gwa kegi tukinyua andu makinyua no ndaugite ndigukwira kuu nguthie mukao nge munena nene kirabu kingi kinena nene na nyue cuba ndikunyua nigetha ndathi iguru ri ndiagikore Ibrahimu anjuragia ka urakenunga makombe bwana riu ndenda guthie ngenungaga ta muthuri decent augo ndekire ngithie ngigura ndawa yo kwa Agrovet herbicide icoka ngithie mukao ucio nginyua ta ngirora kioro kake na koji confirm ni kiega riu ndirikere na kabagi gako haha na paper bag ngikunda mucuba umwe wa keri ngigira kioro ni ndikanaga ngikunda nyamu yo yari nduru yani yanungaga ni ndikana ona tari guku kungi hako ingihuhirwo ri ndimeririkanaga ni kuririkana ni uria yanungaga akuma hau ni ndi uria gwathire ndekorire Jamii Hospital ngikara kwi mweri umwe ani ndekiritwo mabaibu guku kumbe ati ni makuruta ndawa it was terrible ngikara ngigeria gwiko counseling nona ndauma ri anga ni undu wa guoya ati mutumia wakwa ni aragia mwana ri na ndiwe kinya disavete kana kika anxiety ri kinjokio njohi-ini ria muico ngirugamio wira ria mbere ndigite guthie wira ngikara mieri 6 mutumia agithie ngicokio 2015 ngitwarwo na kuu na Rumoro riu na kuu bado ngithie ngikora umarayo ngi wa bia nini biu nginya ciringi 30 ni urona kiri urenda ngikora ni ndatiga guthie wira ndatumiro marwa makeri no ndathi saiba gathukuma tubia ngikora kanyumba ni kahingwo ngigicoka mucii ngikora rimwe ndirakoma runji yani ona nginywa ni ndatigia mere malo no rimwe ndiranywa ngariganirwo ngikora ndakoma stairs ine cia lodging ngakoma kule gwa Kibaki rimwe ngakora ni ndatigia gwa Kibaki mugunda-ini nyona ikundu maisha matahana graduate mugima mwarimu na niguo umete mucii mwega aciari a kanitha muno makuhoyagira muno mami witu gutire kiria retreat center atathiete aikuhoera Karen nginya na guku Uganda ari muona ni aracemania nani akanjira ndimuheti ngamuongerera athi agatuhoera aoka agakora no ndiranyua ngamuthi oi mami mahoya matiraga marakinya no hekibao riu muciari uria ngirateithia ni arwarire maguru ni atwarirwo surgery ni ndiramenya ni ona maundu mamwe ndaiguagira kirabu ati mamu wanyu arai murwaru ngai ona ringi maika Jubilee ona ndaiguagira kirabu-ini so terrible mutumia agigithie ndigĩcoka muciĩ hindi nona nĩ nyumire na Rumoro ndikara tina ndiraikara kundu gwitagwo Muthua relationship yaku na arutwo ihana ate yari njega ria ndi cuba ndathomithagia wega muno no ri ndi cukuru ri kwanza na nĩ iritu ri ni ndi makobire mbia ngamwira rehe mecio meri akine meri uguo no ko ni thaa 4 cia cukuru ngauma ngathie kunyua riu ndigacoka cukuru iyo nginya ringi riu ona kaingi midterm ndionekaga kuu tondu ndina mbia cia rutwo na ni tigiti yani rimwe ni magorire karathi na ngomete yani arutwo aria urathomithia arutwo aria urathomithia it's terrible no ni manjiraga ria ndatua guthomithia githungu na literature I was wari namba ni nyona makinyandikira Facebook ndiamagoithagia ndio kana mekuona na interview ino ni makenaga muno ria ndi cuba ndageragia muno ndendete wira wari mwarimu mwega muno muthea wakwa he kindu kimwe aturutite hard work na kuruta wira ona thaa ici ni icio ni principles imwe ndakuire kuri we so riu ndire wira ndekora Muthua ndiraikara na best ciakwa cia kunyua inyuthi turakoma thi rimwe umwe na muhiki na ndi haha nduri muhiki ona ni ukorire ni uingirire o muhiki uyu ni yani ni murashare nginya ahiki tondu muranyua menyere nao na macohi mukuhuthira protection protection iri kuri oguo riu protection yona ciringi 20 cia condom no urona icio akire munyere umwe ongerera ciringi 5 wirona ni hathara na gikombe ongerera ciringi 10 akire hathara
eni nake muhiki tondu onake ni muriu biu ri ona ni aramenya biu kana ni araingirwo ka onake ndakimenya ore kurandi so by God's grace ndiarwarire no ria mwico riri wira wathirira na rumoro ni ndaikarire hanini ngicoka Nairobi 2016 ngiuga riu ndoka kunywa gwe na nema niguo waugire riu woka kumenywa ngiuka kwa sister yakwa sister yakwa akiona tutingihotana akijira I'll help you but from a distance ngithi choka hari na gacaiba tiate ona ni ndo choka ni kundo ni agacaiba kararehia 50 cent ni ndathiaga hau choka ndaigaingira ngikora guku kwina maisha kwina nginya turumu twa 150 riu ngiona ona ingiga to ni sister yakwa guku ni kundirika kwina karumu urika gukoma riu ndakona kabagi ndaiyite ka my nephew kuma kwa my sister niko ndekira tukuo riu ndakoma lodging riu na lodging icio urakoma ri guku kungi ni uraigua ni maundu ma mareka koguo nayo gekora no mo ni uthire wetha mundu riu maisha mari macio ndicoka ndatahikaga thakame ni uri unyuire ndiraria ngietha kanyumba riu ngianjia gukoma thi ndagurire kamukondoro gakire ga second hand na gicuka ngiumire ngurite muringiti no handu ha guthie kugwa nimwe wenda akora turi andu tatatu tukomete kuu nimwe ndina mutumia na itaramenya nginya uri etagwo biu muri nake kuu maisha mathukanu ndiendaga aciari nginya mamenyeka ki ndakiugite uria ngakua ndarikana ndina kahoni riu anga miaka igana mutumia riu ni ageire kana na agithi na mbere ona ni ahikite na ndia mobrema tondu na uria ndari ri mutumia ucio ndamwikite maundu ngai anginya mbia bengi yake waru ngai aga ATM ngathi ngaruta mbia ngai laptop yake ngamiendia ngamwiranga ni gutunyo ndatunyirwo maundu maria ndekire karathi na nginya kumuconorithia ona ndi mwarimu ni ndirathi nginya ngendia kiratu ta giki kiega ugekora ndirenderia mundu nginya shati teno ngaikara uguo na vest guikare uguo nywe no thie marima na thie marima tondu marima ndingiagira guthie mairate mahiki so 2017 yakinya hau neho maybe ngiuga my turn around yokire nirajirie gwiciria kweli ngai anjigire thi no guothe jikarage yo up to 34 years igue muthenya umwe mweri 8 February njikarite uguo nirarire ngai aca ndaikarite thikũ ithatu itarite ngira ngai aca manduta njahutirie gikombe giki at least ihote go survive at least ndigakue na nima ni ndaumire nyumba ngithie ha neighbor ngihoya irio ngicoka ngithie ni ndonete kanitha community center koragwo hau choka ngithie ndendago mundu wa kwarĩria kana mundu ingi ungiigua kiriro giakwa tondu ndarĩraga ma ngithie ngiona mundu waragiria atumia ngimuria kana no njarie nake ngiaria nake for a long time na agithikiriria akinjira ngaroka muthenya uyu ungi hindi yo nginya aria twanyuaga nao ri na nginya amwe ni prostitute na andu mateaneirie kwao piu ri ona ni manjira Kristo unafanya nini huko siwa ni mtu umesoma si urudi kwenu ufai kukua hapa to manjira guku andu mokaga gukua huku utakufia huku nyedikana nginya mu prostitute umwe wanumire kije unajifanyaga hapa na kwako nilisikia tu ni kabeseni unakuanga nayo na mattress na ne mada koragwo na ka mattress na kabeseni ona die thambaga riu kabeseni kari hau oguo ito riu ndiragitu ati uria ndi special uria we mundu muthomu so thabari yakwa ya recovery yaji hau mweri 8 February muheani thia cokire thutha ndocokire thutha ngimenya kuri nyamu itagwo Alcoholics Anonymous AA ati andu ni mathia makamit andu marikavite makamit makajia kwaria uhoro wa their journeys makamit makajia kurikava mukashare ngimenya gwe counseling ikagwo ngicoka ngimenya kuri unite na family ni very important ndirikanaga wiki ya mbere ya keri ni ndahorire my sister Angela akoro Mombasa ngimwira ni ndigite njohi kaingi
ingĩahũrĩire family members kaingĩ matingĩoire thimũ tondũ nĩ ũrĩa ndamathumbũrĩte. So most of the times ona ngĩhũra thimũ nĩ rĩngĩ mũndũ arege kuoya. No my sister akĩnjĩra ona nĩ marauga novena ĩtagwo novena ĩngĩhoyagwo thaa 9. Ngĩcoka after some time ta wiki ĩngĩ ĩmwe ngĩhũrĩra my mom. Ngĩmwĩra ndĩ kũndũ gwĩtagwo Choka no nĩndĩratigire njohi wiki ya gatatũ. Akĩnjĩra onake coincidentally nĩ mahoyaga. Ngĩigua there is hope. Then eventually ngĩhũrĩra my sister ũcio ũkoragwo Rubai, my our firstborn tagwo Kate. Akĩnjĩra I'm so happy. Akĩnjĩra ndĩ na function ĩkuo ya my son ũcio ndaiyĩte kabagi gake nĩ arathiĩ cukuru out of the country. Akĩnjũria no ũke. Ngĩmwĩra nitakuja. Rĩu function ĩyo nĩyo yarĩ ya mbere gũthiĩ ndĩ sober. Ndageretie nginya ngagũra gacati ga t-shirt ũguo. No nĩ ndonaga andũ othe marandora ndĩrĩ meci thaa cigana. Tondũ hĩndĩ ciothe kũngĩakorirwo na family function no ũrĩ mess. Niĩ ndarĩ andũ arĩa kũmess. Nĩ ndikanaga kwĩ hĩndĩ gwitũ nĩ kũrĩ gatangi ka ng'ombe ka ihiga. Nĩ ndikanaga Easter ĩmwe ndarutĩte nguo nganja gũtubĩra gatangi kau ndĩ mũrĩu piũ. Ciana nacio ciona aniko akĩrĩ gatangi-inĩ na cikaingĩra igĩũka mũthenya reke atonete ta harĩ ũguo ndirisha-inĩ ya gwake ndekũhũra tũĩ mũreka rĩu ngacoka ngoya ciana ngathiĩ nacio rũĩ atĩ tũgatubĩre. Nĩ uiguĩte mũthenya nginya mũthenya arakaraga karĩgoka wagũrũki kaĩ ndagũrũkie nginya mũthenya ũmwe nĩ ndirikana he mũndũ nderaga ira ndirikana ngĩũria mũthenya anga nĩ wĩriraga mũno gũthomithia ama let down kabo ngĩathomithirie sister yakwa agĩe degree ni ngaro ũguo mũthenya ngaona mũthenya ũcio korwo no anguhĩrĩria angĩninga no niĩ ndamenya nĩ atĩa ndĩrauga. You know, I hurt him a lot. Yani maũndũ marĩa ndekaga nĩ ta mũndũ ũtarĩ kĩrĩa. Ndanoya nginya kĩrĩa icembe nganjia kwenja kaburi atĩ tondũ handũ we ngauga rĩu nĩ kaburi gakwa ndĩrenja. O kũu mũciĩ. So rĩu gũkorwo function-inĩ ĩno ya sister yakwa rĩ nĩ ndakĩonaga kwĩna suspicion na andũ ũyũ rĩngĩ hwaĩ-inĩ andũ nĩ magũkĩnyua no niĩ ndiahutirie njohi. Nderire Ngai mandikũhutia njohi. Na harĩa ndarĩ hutĩrie njohi friends ciakwa cikĩnjwĩra rĩu nĩ ũtigĩte anga mweri ũka tũgũtware tũkũrĩhĩre kĩoya kanyamũ haha kahota gũkũrũma. No twa Ngai makĩnjĩra ũka tũkũrĩhĩre mũndũ na tondũ no ndakĩrĩ na mahamu ngĩgĩthiĩ Dandora he handũ stage 41 handũ na hau no igwa rĩu nĩ ndigĩte ta mweri ũmwe hau nĩho rĩu njugaga ĩyo ngĩarĩ relapse yakwa ngĩtĩrio gakei nĩ ndakundire rĩu ngĩcoka ngĩthiĩ gũgĩetha hiki rĩu nyũmba ya hiki ndĩkona hau thutha the moment wakunda yakundagio hiki rĩu ona ndiagĩtwarĩtwo kũu nĩgetha ndĩkĩone at least ndĩgĩcelebrate no ndathiĩ rĩ mũhiki ũrĩa anga Ngai nĩ awakaga in weird ways mũtumia ũrĩa ndakorire rĩ anjĩrire ahiki anga nĩ mainũkire we kwarĩ thaa ĩmwe mokaga thaa 2 no akĩnjĩra onake rĩ nĩ offerga services amũrora ngĩmwĩra okay ngĩmwĩra sawa utalipisha ngapi akĩnjĩra 250 na igana rĩa rumu mũne no rĩrĩa arutire kĩrĩa gĩskati yarĩ nakĩo rĩ na kĩbikini rĩ arĩ na kĩbikini rĩ kĩhera kĩrĩa kĩaumire rĩ kwanza rĩu ona tondũ nĩ condom ndekĩraga ngĩigua kwanza rĩu wathiĩ akoma harĩa ngĩmwĩra ona ndamwĩtire mathĩ acha tusinini hata sitakuitisha pesa na nginya mũthĩ njugaga nĩ Ngai tondũ korwo nĩ ndaingĩrire hau okorwo ciarĩ o ndaimono ingĩanyitire ndathire ngĩra nginya jeci yakwa niona njohi ndiranyua rĩngĩ ndathiĩ hĩndĩ ĩyo ndiathamĩte Choka. That was your turning point? Yes. Iyo yari ikorwo ni my relapse no nĩ happened. Ndathi Choka ngĩcoka ngĩhũrĩra my sister akĩnjĩra Chris toka Choka toka huko kuja tukae na wewe. Niĩ ndagĩthire kwa sister yakwa Ruai no nĩ ndĩmwĩra nginya ũmũthĩ ndarĩ na ngũkũni nyingĩ ndiamenyaga kama address karĩ ngũkũni ndũĩ ũkĩnyua njohi ndũngĩcigua ngũkũni no ndatiga njohi nĩrĩo ndaiguire haya tũ nĩ tũtũĩ gũthi korwo matress yo ndiakorwo nyamũ irahĩtũka kumbe nĩ ngũkũni nĩ ndioĩ ngũkũni ndamĩhinya ĩranunga
nĩ ngũkũni rĩu indo icio ciothe ngĩheana no ndathire na ngũkũni gwa sister yakwa ona nĩ juice aranjĩraga nĩ mekire nĩ mathambirie nĩ mamenyire nĩ ni ndarĩ na ngũkũni. No, I love them nĩ maheire the head start akĩhe platform ngĩikara gwake ngĩcoka rĩu ngĩanjia gũthũkũma serious ngĩaria na my brother andeithie kũgũra laptop ngĩgũra laptop yakwa ya mbere ngĩgũra kametha ya kwandĩkĩra ngĩcoka ngĩthiĩ gũikara gwakwa. I started dating the first one didn't work, the second one didn't work no nĩ ndamĩkire peace na my ex-wife. One of the first things ndekire nĩ kũ make peace na my ex-wife tondũ nĩ akĩmovete on mwĩra akĩnjĩra we are mature enough to co-parent mwana mbere maũndũ ma mwana mokage mbere na nginya ũmũthĩ ũyũ kahũnige 10 years ona twĩna ko around ke mũciĩ he is 10 years we co-parent tutitwambicana because we put God first in everything. Nĩ amuvire on we are good friends niĩ na nĩ ndamuvire on I'm settled and I'm very happy na kũ make peace na aciari na kĩrathimo kĩa baba nĩ one of the things yaheire peace. Ndakuona na a lot of resentment towards my father no with the time my mom nĩ anjaragĩria mũno akanjĩra this is your father this is your family tiga kuona to taiganĩire to tarĩ enough. It required a lot of even counseling for me to fully feel that they are part of my family. How long have you been sober? 7 years now, 2017. Now within that journey, my brother mwenye atigete my brother atatu riu nĩ matigete njohi through you. To twariana twari my mom has struggled na 4 alcoholics. Riu tha ici tũrĩ andũ ana me sober. Although even in recovery nĩ gũkorwo na challenges nĩ ndaingĩrĩire gambling kidogo betting eno ya kina sport pesa na Mozart ũkĩgeria kũrikava Kristo ndiagĩciragia rĩu harĩa tũkĩragwo nĩ Joel twĩragwo nĩ Ngai nĩ agũcokeria nĩ Ayubu kanetagwo ũũ ndiagĩciragia rĩu Kristo nĩ betting nĩ ngũcokia na ihenya Kirini Ramba 3 years from 2017 2018 2019 ndaruzire almost 3 million na betting betting ndo ndajitie biashara family ni supported ngajia biashara nginya branding of t-shirts ko import indo ndairatu na ki riu ndwe we sober focus iko wekiria muno ngwira muhia ndukanahenia ni mundu gutie mundu utiga njohi agaikara aga stagnate you either go up wabate gutire guthie thi uhikanie ringi ringi ucoke cukuru ringi uige ka biashara gathereme ndie ndona mundu ati ni atiga njohi maundu ma nothing kana ndawa kana ki kwenda juu nĩ ta mĩnyororo fungura nĩ ta mĩnyororo wohorwo nĩ gũcoka thukuru we nĩ ndacokire thukuru ngĩka addiction counseling rĩu amana certified addiction counselor ndĩ mũtarani nĩ manager rehab ĩtagwo Resolutions Recovery Center kũrĩa Wangigĩ Karuga ka Nyũngũ nĩ thomithagia counselors onani cukuru ĩtagwo Sapta College town corner house na nĩ njaragia mũno ũhoro wa njohi na recovery tondũ njuga the gift of sobriety nĩ kĩheo ndaheirwo nĩ Ngai na no mũhaka ndĩgĩcĩe nĩ ndaikarire mĩaka kadhaa itaramenya purpose yakwa ĩngĩgeria biacara ici no rĩu full time wĩra wakwa nĩ ũhoro wa recovery. Wow. Rĩu nĩ hũragĩrwo thimũ nĩ njĩtirwo kũna no maica makwa nĩ recovery. Yes, that is my purpose. That is your purpose and I'm happy. Gũcokia thutha in this life like hĩndĩ ĩno ũragerera maũndũ maya I understand nĩ mĩaka mĩingĩ tondũ twambĩrĩirie ro around 2009 to 2000 rĩu maũkaga kũritũha mũno ningĩ gũkũ 2008 tuoka 2015 2020 that is like 20 years but in those 20 years what do you regret the most apart from ku disappoint mũciari to hau nĩ kũnjĩrĩte nĩ waigua wĩna resentment mũno nĩkĩ ũngĩ regret mũno mahinda-inĩ macio mwena wa Jose Kamala kana sex addiction kũingĩrĩra maũndũ ma sex addiction ĩrĩa ndĩ na thogora mũbacĩrĩ wa ciringi 199 ngũtarĩria hanini kũrĩa Jose Kamala ĩkoragwo nĩ wĩka kenyongere ndo ndingiuga nĩ kaũndũ kamwe na letting down the next town ĩtagwo Mala na rĩu kuma Mala gũthiĩ nginya harĩa buroti ici citũ irĩ
ni 10 minutes drive. Sex addiction, the opportunities, the opportunities, the mother of kumu disappoint. No negenaga tondu muthi uyu Ngai ni ahotithitie mothe ri I have recovered the opportunities. Maybe purpose yakwa ndari Safaricom kana TSC na ici thitire mwarimu na ici thitire impact thousands of people. The mother of my child, we co-parent, he's happy even with the family I have, very happy. Na ciari na andu aria angĩ othe nĩ thiaga nĩkaga kahora na sex addiction I overcame, ona nĩ ndeithagia arĩa marathiĩ through it. Wow. Rĩu rĩ nĩ ũgũthiĩ deliverance ya Soul Ties tori nyingĩ nĩ nditũ ĩ niĩ nderire Ngai tu we Ngai tondũ nĩwe kũrĩa hĩtũkĩire rĩ na ndanageria kũhonoka maingĩ rĩ niĩ ndarithie na mũhunjia wakwa ngĩmwĩra I have been through a lot na twana ndiũĩ nĩ yarĩ kũ ndakĩhĩtũkaga nao rĩ I just have to make peace with it tondũ in Alcoholics Anonymous nĩ twĩragwo kũrĩ andũ utakamenya wahĩtĩirie na maũndũ utamenyaga wekire so icio Soul Ties rĩ niĩ nderire tu Ngai we nĩ ũnjũĩ nĩwe kũrĩa ndanahĩtũkĩra airĩtu arĩa ndanakoma nao Nairobi, Pipeline, Karatina, Naumoro, Eldoret, Kikuyu nĩ kũndũ kũingĩ acio lema Ngai nĩ ta igana aja ona ndo tukiuge body count you lost count ai neigi no do ere gutia kirene connection gutia connection entirely connection but it affected my relations a lot my relationships a lot tondu kaingĩ ona wina a spouse ire ka fiancé we ũraririkana okuria mwikagĩrwo maũndũ mangĩ mahana kaundu alafu rĩu ekĩra mix ya njohi hau there is no guilt ona ndũraigua guilt ndũraigua ũndũ ona mutumia waku akirira hau kana kiri kana mamu wanyu akirira ri where you are like we malere whatever happened wana koro tigite mutumia ugathie ku of course nyumba-inĩ icio kana even a serious girlfriend tondu mutumia ri kana ni andu aingĩ rĩu ũngĩingĩra Sabina Joy na thaa ici ri ũkora andũ urona all of them are married na nĩo meko no meko ũrĩa tondu aya nĩ ũkũgariũra ũrĩa ũkwenda mwĩre oya ũyũ ikaro no mũciĩ ri na ndakwĩra ma demands but that is not a justification kũrĩa mũciĩ ri twa justifyaga atĩ kũrĩa nĩ ũkũnegenerwo nĩ ũkwĩrwo ikao angauma kũ thaa ici no ũyũ ũragariũra ũkamũne matatũ make kana matano ũgathiĩ wow cokeria andũ arĩa othe makũnyitĩrĩire thabarĩ ĩno ngatho. I want to thank first of all Ngai nĩ ũndũ wa go save from everything ngiaumire na mũrimũ ona ũmwe. I want to thank my mother for the prayers anahoya so many times kuria guothe anathie kuhoera my sisters Catherine, Angela, even Anne na my niece wetagwo Jacqueline ucio ndatwarite Kampala hindi iyo acio manyitĩrĩire in a special way my brothers in recovery manyitĩrĩire muno nginya ngarũgama hau ndi especially my brother wetagwo Mwai Andrew onake arĩ njohi na nĩ atigire. I want to thank the mother of my child etagwo Tabitha na my current spouse etagwo Florence nĩ manyitagĩrĩra na nĩ manyitĩrĩire and I want to thank so many other people mahoire including my aunt P na angĩ mahoire na rĩngĩ wa ndiamenyaga nĩ marahoera no nĩ mamenyaga kahũni kau ga Kĩmarũ mwanake ũcio wa Kĩmarũ worĩire njohi-inĩ worĩire ũmalaya-inĩ na makauga kiugo all of you thank you and God bless you tondu hatiarĩ handũ hahũthũ ndingĩerutire niĩ nĩ ninagĩra ũkarwĩmbo ti atĩ ndarĩ mwega yarĩ mũndũ mwega nĩ tha cia Ngai also no nyende warĩrie mũndũ ũragerera through addiction na hihi ũrĩa ũngĩmateithia na hau no ho ũkorwo ũkĩmahera nginya namba ciaku cia thimũ. Mũndũ ũragerera addiction any form of addiction kana njohi, gambling, fagi, mũgũka, kĩndũ gĩothe nginya sex na porn na masturbation
please the first thing ungika ni kwamba kwa admit wa admit kwina thina. That is the first step. Ndungiona uteithio utari ura admit ati wina thina. Wa admit ni rio andu makota guguteithia. Then wa admit number 2 witikire kwaria na somebody neutral. To muhaka waria na mundu wa family, if it's possible ungiona a professional, a counselor kana ringi mundu neutral ungiaria nake umwire kiundu kiu. Tondu the more you hide it, the more you deny it, no gukira kuria. If you seek help, tondu there are so many underlying issues itumaga mundu aingire njohi-ini kana mundu aingire maundu ma pornography na all those things. Waririe mundu uramenya uria guguteithia. Then of course go back to God, connect na Ngai waku, reconnect na Ngai waku. Spirituality is important. Niyo ni savete muno during those days. Ni no guteithie oko we muciari we hau na mwana no gwikire family intervention njuke twarie tondu family no yega muno muhia ikamenya maundu ma addiction niki guthia na mbere. Oko we we mundu urathira through addiction no ujaririe. Namba yakwa ni 0726 619 079. Namba yakwa ni 0726 619 079. No jethe on social media Chris Kim Recovery. Twaranirie. Ma please don't die alone. Ndugetikire gukira. Ndukakue wiki, ndugetikire gukira. Don't die alone. Aria ona ni kwaria thariirie mundu na niho ndahonoke. Na kwaria ni kuhona. Kwaria ni kuhona. Niguo. Wow, ni session yo muthiri. I have enjoyed every bit. Nyona ndirona ndungi nguongerera. Okay, sir. You have said it all. Nigwira andu aikorwo hau muciari wina mwana ragerera through addiction ni wega mwana ucio no ukorwo hihi ukiarania na mundu witwo Chris no akorwo akimutara tondu umenye thina uhotaga gutatuo ni mundu wanagerera mundu thina ucio. Stand a thief to catch a thief. Ugo mundu ta Chris no akorwo etethereria mwana waku wewe hau we drunkard, wewe hau we addicted ginya na sex no akorwo agiguteithiriria. Uguo namba ciake ni icio na social media handle ciake ni Chris Kim Recovery. Yeah, Chris Kim Recovery. Chris Kim Recovery on TikTok, Facebook na kundu guothe. Ni ciakwa nacio ni muhia wa maingi Facebook, Instagram, TikTok. Jitekere tudekere muthenya wa umuthi. Until the next time, bye bye. Eko guondo Chris. Niko my parting shot. Na ni uraruta wera mwega. That is my parting shot. You are doing a good job. Thank you so much. The stories are life changing. Thank you so much. Thank you. We will continue doing so. Bye bye. Bye. Twathie site visit mwena wa Jos Kamala na huku niko turahingurire Jos Kamala phase 3 iria irendio na thogora mubashire wa ciringi 499. Kegutariria hanini kuria Jos Kamala ikoragwo ni wi Kagundo Road. Wathie na Kagundo Road uhituke Kamuru, the next town etagwo Mala. Na riu kuma Mala guthie nginya haria buroti citu ire ni 10 minutes drive. Ni urakionera uguo ni kundu gwakitwo, ni ona kundu igukorwo gated community na waruthiri uguo ni ona kwina nginya neighbors. Uguo ti kundu ati uraka hi kubahatisha, ni kundu already kwina settlement. Buroti ici ni njega cia gwaka muciĩ waku, no umigure ureke horere hau ugacoka wendie na thogora ni mubashire no igwa ni 499. Akorwo nduri na icio ukaigira deposit ya 100,000 na thogora waku ukuhaimba o hani tondu riu wiguthie 550. Itikira gutucerera ofici-ini citu mwena wa Ruiru New Home Plaza kana namba ya thimu ni 0757 005 000.